Ni mucemanio wa agũri a kahũa kuma bũrũri wa China magĩtarĩria ikarĩrĩtie 24 athothaiti cia kahũa na andũ kĩũmbe arĩa makũragia na kwĩyenderia kahũa kao ikĩro cia wagĩrĩrĩku wa kahũa iria mabatiĩ kũvingia nĩguo gũtetheka na thoko wa bũrũri wa China wa kahũa. Meru wa kahũa kao no nginya gakorwo gĩkinyanithĩria kĩrathi kĩa 86 kĩrĩa maragwo gũkinyanithĩria nĩ raithi angĩkorwo makarĩhwo kwa mbeca mbega. Kwĩra ivo ya kahũa ni score ya 86 plus. Tungikinya 86 plus kahũa kau nĩ kega kũrĩa China. Na igakinya 86 plus ni makũgota onao gũtũgũrĩra na thogora wagĩrĩire. Tondũ rĩrĩa tũraciraga nao nĩtwamĩrie gũkinya score is not a problem. No thĩna ĩrĩa ivo nĩ atĩ kũmenyerera kahũa nĩgetha gĩkare ga score ĩyo. Vuni vonde tũkoragwo wega. Vuva wa kwandĩkanĩra wĩgucano wa kũrutanithia wĩra arĩmi a kahũa kaunti ya Embu kwambĩrĩria mweri wa gatano magakorwo makĩgũrĩrwo kahũa kao gatagatĩ ka $9 gũthiĩ $13 kuma kwĩ $5 iria maragũrĩrwo kahũa kao kavinda gaka. Twavotire gũkorwo twĩna 86% speciality coffee. Koguo tũkĩroragia kahũa gaka rĩu nĩ karaga kwa first crop nĩyo the best crop. In fact 90% is going to be over 86%. Koguo nĩ tũra-anticipate tũkũre twĩna very good pricing. Ũguo arĩmi magatarwo kũrĩma kahũa kenge na gakĩrathi nĩ tondũ thoko wa bũrũri wa China matingĩvota kũiganĩria ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti ya Embu yambĩrĩrĩtie kũveca na macini cia kĩrĩu cia gũkonyora kahũa na ũndũ ũmwe na maabitha ngirigaca arĩa magateithia arĩmi na maũtaro mĩgũnda yao. Societies ivĩtwo eco-pulpers, kwĩ societies ivĩtwo solar dryers, kwĩ cio ciĩna mĩnanda tũracenjia mĩnanda kuma mĩnanda ĩrĩa mĩkũrũ ya mĩtĩ tũgĩkagĩra mĩnanda ya cuma imwe tũgĩkagĩra fermentation tank styles nĩguo kahũa gĩtũgũkũraga quality mbega. Makauria thirikari mawatho marĩa mavĩtũkirwe ma kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa marutithio wĩra na ũkinyanĩru nĩguo arĩmi magĩe na itemi inene thoko cia kahũa. Turenda arĩmi etu maranie na mũndũ ũcio ũragũra kahũa na mendanĩrie directly. So I'm asking the government or whoever is concerned that bill ĩtindĩkwe as fast as possible. Turia twaemirwo ni twarekanĩire nĩyo BURURI ĩkũthiĩ na mbere. Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Dennis Fundi.